Ngũrani cia gĩũteti rĩu ciĩrĩkanĩte citibataire gũcũngĩrĩria ũthũkangia ta ũrĩa ũratongirio wĩra wa gavana Kimani Wamatangi mwena wa Nairobi na kũrĩa athiĩte na mbere na gũtũngio gĩthagathago. Ũgitĩri wake rĩu ũkĩeherio arĩa mamũkuhĩrĩirie makĩrwo thigari ciambĩte gũthiĩ kwamũkĩra mathomo makĩria kũringana na Godfrey Muceke mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu. Siasa ndikaga gũkorwo ĩrĩ kuo no reke ndĩgatũmĩke gũkorwo atĩ indo na mũtũrĩre wa mũndũ no ũkorwo ũrĩ hatari-inĩ na tũkoria nĩ tũiguĩte fununu no igũ-confirm atĩ nginya ũgitĩri wa gavana witũ nĩ wehutĩtio. Tafadhali ĩno nĩ provision ya kĩkatiba ya kuhakikisha mũtongoria wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ aprotectwo tondũ gavana Wamatangi ti Wamatangi hĩndĩ mwahutia kana mũtũrĩre wa Wamatangi wakorwo wĩ at least nĩ kaunti ya Kiambu mũrekĩra hatĩka-inĩ. Kwa tafadhali tunaomba ulinzi wa gavana uweze kurudishwa mara moja. Njorua ya wĩyathi Gĩtũa Kahengeri augĩte kũrĩ na njĩra nyingĩ cia kĩwatho cingĩratũmĩrirwo handũ ha gũtũngia mũndũ hathara ta ĩyo amu ũcio nĩ wanangi wa gũthũkĩria nginyagia arĩa marandĩkĩtwo mĩeke yao ya mawĩra. Ire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire Nairobi mĩthenya ĩrĩ ũguo ĩtatũ mĩthiru indo cia gavana Kimani Wamatangi na andũ angĩ aingĩ a bũrũri ũyũ indo ciao ikianangwo cikaga gũteithia bũrũri. Gĩtũa augĩte ũyũ nĩ mwerekera ũtabatiĩ na he bata ona atongoria mawĩtheme gũthiĩ na mbere amu nĩ wa gũcokia andũ na thutha. Na ũmomori wa indo ta ũcio ithuĩ tugaga nĩ evil tondũ ithuĩ tũtirĩ mũthenya tũngĩciria ona mahĩtia mangĩkorwo mekĩkĩte ma mũthemba ũrĩkũ tuge kĩrĩa tũgũthiĩ nĩ kwananga. Muceke augĩte atĩ Wamatangi gũkorwo na ũgitĩri nĩ kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba kĩrĩa rĩu kĩagararĩtwo. Itongoretio nĩ CS wĩtagwo Murkomen. Nĩtũraiguire ruo mũno twaigua atĩ we nĩ ũrarĩho physically kũnyamaria indo cia mũtongoria wa bũrũri witũ wa kaunti itũ ũgũtwo gavana Wamatangi. Tũrenda gũkũhoya ta ũrĩa wĩra waku ũkoragwo ugĩte atĩ nĩ ũrĩgitagĩra indo cia mũingĩ na mĩoyo ya mũingĩ. Tafadhali chunga mali ya wananchi. Ona mũingĩ ũkĩonania kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa ugĩte nĩ gavana Wamatangi kũhũrwo gĩũteti. Tondũ niĩ ona ndĩreroragĩra news nginya ndĩroria ĩkarĩ nakũ niĩ nginya tũrauga niĩ ona twero tumĩre nĩ tũkumĩra tuge arorio kĩ mũndũ witũ arorio kĩ maramũria kĩ. Ngiriboto-inĩ Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.